Oyo ngombo ya kuma 10,000 nginyagia 100,000 weyandĩkithia na Besma Sacco. Gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ ũretio wa kũrũgamĩrĩra ngombo yaku. Wĩyandĩkithie, wĩigĩre, no heo ngombo ya hau ucoke ũrĩhage kahora kahora. Besma Sacco, reke tũgũteithĩrĩrie gũkũria biacara ona kana kũgũra mũgũnda, ngari na macini cia wĩra. Ngoro kũrĩa nyama kĩmanyendagia phone accessories. Mahinda marĩa ndaiguire wĩra wakwa nĩ wacoka thĩ, nĩ ndathire kwa Besma Sacco na makĩndeithia na mbeca cia kũboost wĩra. Maheire 500,000 na rĩu wĩra wakwa nĩ ũkĩrĩte na ũgathiĩ wega mũno. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0712-228-490 kana wĩingĩre rũrenda rwa www.besmasacco.co.ke. Ore mohoro kuma kwĩrĩgana. Na nĩ gakĩndĩkĩre mohoro kuma twĩrĩgane hana ũkoretwo atĩa? Mũndũrũme ndauga nĩ mwega. Aca. Ũbatiĩ kuuga atĩa? Ndĩ mohoro. Ngeithi cia mũndũrũme nĩ wĩ mohoro. Ngeithi cia kũhiana atĩa? Icio nĩ ngeithi ciarĩ cia maumau. Moranagia na kũu kũhiana atĩa? Nacio ngeithi cia wĩ mwega nĩ ngeithi cia atumia. No korwo ndũrĩ mohoro ũkuuga atĩa? Akorwo ti kwega. Ũkuga no kũhiũha hiũhĩte. Nĩ adipendaga nĩkũ, mo especially rĩu athi kũrĩa kwa Nyĩrĩ kũrĩa kwa itũ makĩũranagia wakia maitũ, wakia iyo, wakia chocho, wakiawa rĩ nĩ ĩcokagio wakia iyo, no ũrĩa gũcokia no ũrakũgeithia. Tũkoragwo nacio gwitũ. Tarĩu mami wanyu agĩkũgeithia rĩ ndũkũmwĩra wakia iyo, agũkwĩra wakia maitũ. Na rĩ kaĩ gwathire atĩ tondũ ũhoro ũcio nĩ ũbatiĩ ũcoke? Nĩ ũbatiĩ gũcoka. He brainwash andũ mekirwo ĩtarĩ njega. Dini rĩ nĩ twagĩrĩirwo kũ embrace ũkristiano. Na ndĩrona wĩkũra apostle sawa hau ũguo kana acoke akuhĩrĩrie metha-inĩ ya kamũkũ dige kũmwĩtigĩra. Ũkristiano nĩ twagĩrĩirwo kũ embrace wega piũ na kũrũmĩrĩra piũ, no ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩte mũtugo waku. Ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩte mũtugo waku ti ngoma. Mũtugo waku nĩ Ngai wakũheire. Tondũ wĩtagwo atĩa? Mwangi. Na ithuĩ ndũrĩ mũkristiano. Nĩ biũ. Na rĩu tondũ nĩ wĩtagwo Mwangi rĩ ũrĩ wa ngoma? Abana. Ithuĩ ndũrĩ wa Ngai. He maũndũ mamwe twĩhĩngĩcaga namo tondũ watua mwana waku mũtugo wa baba wanyu kana ũkamũtua mami wanyu, no ũcio nĩ ũgĩkũyũ ti ũkristiano. No gwakinya maũndũ mangĩ ũkerwo macio nĩ ngoma, ũgĩkũyũ nĩ ngoma. Ndũkarute anga njohi ya mũrati no thoni. Ndũkarute anga kĩ no nĩ ũtuanĩte thoguo, nĩ ũtuanĩte nyũkwa, no wacoka magongona-inĩ mangĩ ũkerwo anga gwitũ yĩhĩ tũtingĩoya njohi. Na wathiĩ kanitha-inĩ wakora mũndũ aranyua ndibei na no mũratina ũhoro ũcio. Nĩ hũragĩrwo tũthimũ nĩ andũ o karũndũ kuma Kenya na kuma nja ya Kenya, na magakiuga nĩ makenirio mũno nĩ morutani macio, na maranjĩra atĩ matirĩ atĩ ta hena Bible ĩyo wathomire wakanjua nĩ Bible ĩngĩ yumĩte kana no ĩrĩa, tondũ ndarĩ athoma handũ ta hau. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ tũrĩ akristiano no tũtiũĩ Bible ĩrĩa kĩrĩa tũrũmagĩrĩra tũtiũĩ, tũtithomaga Biblia. Ndiamũragia nĩ na kũmũrathoma ũhoro wa mũhiki ũcio onawe ũrĩa ũngĩ. Onawe no igua no wakĩũragia na tũkĩrĩ onawe haha. Ũngĩthiĩ kwa Mũithĩramu rĩ mwana ũyũ gũthoma rĩ mĩaka 5 rĩ oe Korani kuma kĩambĩrĩria nginya mũico ĩkoragwo mũtwe yothe. Nĩkĩo matwaragwo kũndũ gwĩtagwo madarasa. Madarasa nĩ kũrutwo marutagwo kĩrĩra na kĩa ndini. Rĩu ithuĩ nĩ twatonyire no tũtirĩ na kĩrĩra kĩu, tũtikĩũĩ, na nĩkĩo rĩu Ngai ekũrathima muoroto. Amen. Tondũ nĩ tuoka kũrutana kĩrĩra nĩgetha ũhote ku understand concept ya Biblia nĩkĩ. Bible tũgĩthoma chapter fulani ibuku fulani rĩ rĩrauga atĩa nĩkĩ ti kamũraini kamwe, tondũ ahunjia tũhunjagia tuoyaga kamũraini kamwe. Jesus wept, na Jesus wept tũkamĩtua nĩyo kĩhunjio kĩgima. No rĩu rĩ mũndũ ũcio nĩ amenya nĩkĩ gĩatũmire Jesus arĩre. Nĩtũrenda kwa deep meaning ya ũndũ ũcio nĩkĩ ũcio wandĩkirwo nĩkĩ, ũratũruta kĩ, tondũ ciĩtagwo ng'ano cia Biblia. Ũndũ ũcio wandĩkirwo nĩkĩ, na ũkĩandĩkwo rĩ wandĩkirwo ũgũteithia atĩa. Nĩ wanyita? Na tukorwo nĩ tũthome Biblia tũmĩrikĩrie, tũtigane na karaini kamwe.
karia gakuga Jesu nĩ akuire nĩ atũkwĩrĩire karaini kau kamwe na akĩkua mehia mothe karaini kau kamwe kau nĩko tũtũraga nako no ndũtirahota gũthoma atĩrĩrĩ chapter nĩ wathoma chapter tondũ ibuku rĩrĩ rĩtiarĩ na chapters rĩarĩ kĩndũ kĩmwe continuous no nĩ ũndũ wa mĩbangĩre ya ibuku rĩ chapters cigĩũka rĩu ũgakora chapter 1 nĩ wamĩrũgĩrĩra waingĩra chapter 2 nayo chapter 2 rĩ nĩ rũgano rũtwaranĩte na rũrĩa ruma rwa mbere no rũrĩa rwa mbere ndũnarũnyita meaning ngũinterpret iũndũ ciakwa na magega na manage makwa nĩgetha ngũkinyĩrie message ndĩa gũkinyĩria ũguo ndigũkinyĩria message ya Biblia ngũgũkinyĩria maono makwa na nĩkĩo rĩu na ũkristiano nĩ ũkoragwo kĩyumba tondũ ndũrĩ na kĩrĩra na ndũrĩ na foundation nĩ ũkuaga Biblia no ũngĩmũria gũcokerithĩria maathani nĩ ibuku rĩrĩkũ na gĩthũngũ ndakĩmenya tarĩu ũngĩkũria kĩũria rĩu thaa ici we tũrĩ nawe haha kĩangũria tu atirĩrĩri bũrũri nĩ ibuku rĩrĩkũ na gĩthũngũ nĩ Judges gũcokerithĩria maathani Lamentations no akĩona nĩ wagwa ũrio ũyũ ũtigana nake ũyũ nĩ victim nĩ hĩndĩ arahil nĩ Numbers ũco atĩkĩ Numbers nĩkĩ weta Numbers Deuteronomy nĩ rĩrĩkũ Deuteronomy na gĩkũ nĩkĩ aca rekei tũthikĩrĩra na twĩra thĩinĩ wa Facebook makĩrĩra nĩkĩ twĩhaga nĩgetha rĩrĩ tũmenye na ithuĩ nĩ kũndahĩngĩcĩkĩire na maũndũ maya na ndĩkĩrĩ mwega na kanitha no harĩa tũrĩ nyũmba ĩrĩa ĩtagwo Coffee Plaza ĩkoragwo taũni gatagatĩ barabara ya Elstrasi Avenue kũrigania na stage ya bathi ciĩtagwo Easy Coach rĩu oka kũ ngoroba ya mbere ĩtagwo mezzanine floor tiko ndĩgĩkoragwo na mũkoragwo na services tuko na service 4 Sunday no o mũthenya nĩ tũrĩ na service cia lunch hour na cia hwaĩ-inĩ na cia rũcinĩ o mũthenya na nĩ nyonaga andũ 1 on 1 tũgaikara thĩ tũkarĩa kĩrĩra ngagũtarĩria kĩrĩa ngagũkũhe ũrũgano rwa mĩaka 300 rwahianĩkire kwanyu Ngai nĩ ahotithĩtie gũkorwo na kaũndũ kau rĩu nĩkĩo nyendaga 1 on 1 tondũ nĩ tũgũkĩdiscuss yo hanini ũhoro ũcio wa 1 on 1 ũkoragwo mwega mũno tondũ hotaga gũthikĩrĩria mũndũ mũkaranĩria twambe twanjie ũhoro wa rũrĩra rũrĩra nĩ kĩ rũrĩra nĩ umbilical cord nĩ mũkonyo na mũkonyo nĩguo ũkoragwo ũkũnyitithanĩtie na maitũguo ũguo mũkonyo rĩ mũkonyo nĩguo ũheaga mũndũ irio mũndũ ambaga kũrĩa nyina agĩgatuĩka mũndũ nĩwanyita gĩkũyũ kĩu mũndũ ambaga kũrĩa nyina na nĩkĩonaga maitũguo nĩ mũndũ important na nĩ atagetagwo mũno nĩ ngoma tondũ nĩwe kĩndũ kĩa mbere mũndũ ambaga kũrĩa ona nyama cia mũndũ ciumaga nyama-inĩ cia mũtumia na kũrĩa kũhuhia ũthiĩ kĩoro ũthiagĩra thĩinĩ through wa mũkonyo nĩwe twĩtaga umbilical cord mũkonyo ũyũ rĩ nĩ ũrĩ hinya mũtũrĩre-inĩ waku nĩ ũrĩ ũhoti no ũkũthũkĩria mũtũrĩre kana no ũkũrathimĩre mũtũrĩre nĩ kĩndũ oro ũguo kana nĩ kĩndũ kĩna meaning thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ nĩ ngwenda tũrore ũguo nĩgetha tũhote gũthiĩ nĩkĩ gĩtũmaga ũgĩe na Egypt mentality mũkonyo nĩ ũrĩ effect thĩinĩ wa Egypt mentality nĩ rĩrĩ kũrĩa watũraga no ũrenda gũcoka nĩkĩ gĩragũcokia kuo nĩ rũrĩra tondũ ugaga thigira wakwa mũndũ ugaga thigira wakwa gũkũ nĩkuo thigira wakwa ũrĩ so the attachment wa thigira nĩ kĩndũ kĩmwe very important kĩndũ kĩmwe very powerful na thigira no ũkũninĩre mũtũrĩre waku na andũ aingĩ tuohetwo nĩ mathigira tondũ kwĩ ndũrĩrĩ ta rĩu warengwo thigira waku rĩ kana warutwo mũkonyo warengwo rĩ nũ wakua arĩa mokire ũgĩciarwo rĩ nĩa hihi nĩ tata wanyu nĩ mũciarithania nĩ mũndũ mũrogi nĩ mũndũ wa kĩũnũhu tondũ rĩrĩa wakũrengire rũrĩra rwaku rĩ nĩ mũndũ very important harĩ direction ya mũtũrĩre waku tondũ nĩ egũshape wega kana ashape ũru tondũ mũkonyo ũcio ũrĩa warengwo kũrĩa ũgũtwarwo rĩ watwarwo kũ
no guthi gute kana kuria guteri ateku kuria ingi mathigire mao mateagwo makario ni ngui kuria ingi mathigire mao maikagio kioro kuria ingi mathigire mao cucu wao maigaga itara-ini makomithia maturaga na thigiro ucio kuria ingi mariaga kwi nduriri iriaga thigiro ucio kuri macucu marogi makoya rurira rwaku kana thigira waku magathie makarutira magongona kuri nduriri cirutaga magongona kuri thigira kana rurira ru ni rwateo ni ruoyo ni ngui ni yathie kuria. What will affect you? Niki gikakuhianikira thutha-ini? Twoye ibuku ria Ezekiel 16. Ezekiel 16 twambĩrĩrie hau wa mbere. Ningĩ Mwathani akĩnjarĩria akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, menyithia Jerusalemu maũndũ marĩo me magigi. Rũgamĩra hau. Mũrũ wa mũndũ, menyithia Jerusalemu. Jerusalemu nĩ itũũra rĩetagwo Jerusalemu. Menyithia maũndũ marĩo marĩ magigi. Ujere mundu witwa Kennedy, menyithia Kennedy maundu make mari magigi ni mariko maundu maria makuthiururukeirie maundu maria makuhianikagira mari magigi ni mariko. Rĩrĩ Mwathani Ngai ekuga ati woimite na waciarirwo bũrũri wa Kanani thoguo arĩ Mũamoni. Woimite na uciaritwo bũrũri wa Kanani. Twambe tu describe riu hau. Your nativity na githungu, your nativity and your birth is the country of Canaan. Kanani yao kaniki ni Jerusalemu, ni itura ritagwo Jerusalemu kana kwanyu gwetagwo ate? Kwanyu gicagi Kianjagi. Gatwe turari uhoro wa Gatwe. Ate Gatwe kihumo giaku ri ni Kennedy. Riu aria auga atiri guciarwo na kihumo giaku ri ni Canaan. Riu kauria niki giatuma Canaan ni Jerusalemu no irerwo iciaritwo ni Canaan. Canaan ni ki? Ni mundu wetagwo Canaan kana ni itura rietagwo Canaan? Kana ni itura riu rietagwo Canaan ri rietirwo Canaan niki? Ugacoka Biblia-ini ugacaria ritwa Canaan riari nau ugakora ritwa Canaan ni murio wa Ham. Hamu ri niwe wonire njaga ya ithe akirumwo. Kirumi gitingianyitire Hamu tondu aria mari Sabina thiini ni merirwo matikarumika. Ni andu aigana? Ni andu 8. Mugatwikire matikarumika. Uguo Hamu ari thiini wa thabina iriku? Uguo kirumi kiarekererio ri gitianyitire ithe, kianyitire murio. Uguo kirumi kia baba wanyu no kiruge kuma kuri baba wanyu yuke kuri we. So Canaan ri no cio ni aciarwo. Uguo itura ria Jerusalemu riakitwo itura-ini ria ritwa ria kirumi. Nwanyita? Ate Jerusalemu aciaritwo ku? Guciarwo kwa Jerusalemu oimite na agaciarwo kuma ki? Canaan. Uguo Jerusalemu yakitwo muthingi-ini wa kirumi tondu mundu ni murume. Uguo ritwa ria itura ni rimataga muno. Nikio ndakwirire maritwa ma matura kana itura ngoma cia matura ciumanaga kwambiria ngoma cia matura cianjagia na ritwa kia ngoma kia ngoma parish kana kia Jokoma kana Uthaya kana Nyeri kana Kiambu. Kiambu ni ritwa rietanirio na ki? Na Mbu. Ukabinwo ugithagia Gikuyu Mbu makimatunyaka makimatunya mahiu mao magiuka kurindi nikio getirwo Kiambu. Na nikionaga guku Kiambu kuturaga bara na ngui. Kiambu ndikoragwo stable, ona family tikoragwo ci stable, ona maisha ma andu a Kiambu ni wonaga ukora muingi ukoragwo Kiambu. Wathi kundu gwitwo Murang'a, gwetirwo Murang'a niki? Ni mundu gwitwo Gakure, ni Gakure Karuri wa Gakure niwe wendirie Murang'a Fort Hall, yetagwo Fort Hall. Niwe watumire nyanake ciake riria athungu mokire manegotiate na athungu maiguithaniria na athungu mathi muthungu akirwo agairwo mugunda. Riu erire nyanake ciake haria muguthie mutare makinya ri muhande muro na itimu. Haria ukuruma ri urume nga
Nwanyita muro karumanga muro urume nga Murang'a Nwanyita Uri Murang'a ni kihumo rito Murang'a kina kihumo kia uhahami Karori wa Gakure akiniana utonga wa ruriri kuri muthungu nikionaga Murang'a nginya umuthi ihahamakite na Murang'a igeragia kurehe mutongoria wa bururi no gukomeka short changing by the way uririkane hingo ya Kenyatta ni mundu weheririo Murang'a nigetha heo gite kia Rejiko matiba o kabata mundu wa Nyeri aroka aroya giti mundu gwito Kibaki wajita Murang'a iturite na short changing tondu wa kihumo kiayo na kihumo kia ritwa koguo ni twagirwo ni kurora horo wa maritwa muno maritwa kwa njira iretwa tondu kiu tuturario horo wa rurira riu ni rurira rwaku niki ndakwiraga horo wa kindu ta kia Ngoma urauga we kanitha itagwo PCA kia Ngoma parish we PCA urahunjia Ngai itura-ini ria Ngoma ni worira mean PCA kana Anglican kana Catholic kana tumite Orthodox kia Ngoma parish itura riu ritagwo kia Ngoma ni itura ria kwa Ngoma rietirwo kia Ngoma niki uguo ni kwari na Ngoma kuri maundu mekikaga managi nikio getirwo itura riu no mutiahotire gucenjia itura riu nigetha maundu manyu macenjie riu ri tuthi na mbere tukugatiriri guciaro gwaku ni twamba twamenya itura riu riakitwo muthingi-ini wa Kirumi mundu warumitwo ri agiuka keneana ritwa riake riu koguo tiri ucio ni warumika by virtue of the name nikionaga mucie ringi baba wanyu ni gutunyana matunyanire mugunda magiconspire brother igire cikiuraga brother emwe nigetha moye mugunda wa kihumo kana gukigia na maundu morogi we ukitugogio kigurukio ukiuma kuu makioya mugunda kana mugunda ucio ni watemangeirwo kana mugunda ucio ni wari magongona marutirwo kuu magongona matari mega guka wanyu ari mundu mugo ni athikite miano ni athikite ithitu mugunda-ini uriku uguo mugunda ucio ri wona ungikauma kuu uthie na ikuru na kihumo giaku ni giki kia mugunda uyu ugutura uri na miano igikuma thutha ugutura umeto thutha ni kihumo giaku kihumo ni very important kihumo giaku tiri wa kwanyu nikio wonaga tukigeria kuhoera tiri ona ugethe ugikuyu-ini ni tuhoyagira tiri ni turutagira magongona tiri na tiri ni very important tondu tiri niguo ukunyitithanagia na Ngai Abraham arua aita thakame iria aitekire ri tiri-ini ri ni kunyitithanagia tiri na kirikaniro kia Ngai uguo tiri ni very important tiri ucio warongoreirio ki kuma kihumo-ini tiri ucio ni magongona mariku marutagirwo kuu tiri ucio ni mburi iriku ciathĩnjagĩrwo kuu tiri ucio ni ngũkũ cigana cithĩnjĩirwo kuu tiri ucio ri wĩitĩrĩirio njohi cia mũratina cikĩarahũra ngomi ni njohi cigana citĩrĩirio kuu nwanyita ukuru eka formation ya itura riu ni maroho mariku maragia nikio regwa kihumo giaku Jerusalemu ri ni Kanani na Kanani ri ni Kirumi tuthi na mbere rire Mwathani Ngai ekuga ati woimite na waciarirwo bururi wa Kanani thoguo ari Muamori maituguo nake ari Muhiti tukoria ati niki giatuma a mention thoguo ni Muamori na maituguo ni Muhiti tondu ni turenda tuheo tucoke ka story ni kariri Aamori mari thiini wa Bible Aamori thiini wa Bible ni andu aria maruaga na andu a Ngai Aamori ni andu mamenete Ngai ndana maigua makigwetwo okikaniro-ini mari andu oru uguo thoguo ari Muamori nake maituguo ri ari Muhiti Ahiti mari arogi na hoi mihianano nao Ahiti ri mari arogi na hoi mihianano uguo maituguo ni murogi Aamori mari aregania Ngai mahuraga andu a Ngai na nio mateciri ciana cia Israeli uguo ni andu mari akararia nao Ahiti mari arogi na hoi mihianano na magongona makwa Ngoma riu thoguo ari Muamori ucio ni muhiriga riu ni athuri ni athuri mukararia wa Ngai
nake maitoguo ri ari muhiti murogi mumite rurira rwa murogi uguo maitoguo ri thauguo ri ndoe ndendete Ngai nake maitoguo ri ni murogi aumite kihumo kiorogi no ciarirwo kirumi-ini na uciarirwo mugunda wina kirumi anyita uguo wiki wina indo ithatu cira operate thiini waku kirumi orogi wa nyukwa na kararia wa Ngai wa Amori maroho ma Amori nimo marathakira thiini waku nimo maundu macio rero menyithia Jerusalemu maundu mario mari magigi na ndoi we areciragia ario sawa areciragia aciarirwo sawa no ndiramenyaga kihumo mugunda kuria makite ni mugunda wina magigi ndiramenyaga ithe ni mundu wina magigi ndiramenyaga nyina ni mundu wina magigi uguo we etagwo atia cocktail ya maundu matatu mutukanio wa maundu matatu muthenya ucio waciarirwo ndwageire mundu wa guguthambia kana kukurengarurira niki auga atia ndwageire mundu wa gutigithukania na maundu macio matatu mari magigi kurengurira ri ni gutigithukanio na nyukwa gutigithukanio na thoguo gutigithukanio na irumi na ing'uki na migambo o yothe nigetha wingire thino wanjie thabari yaku wita we uguo muthenya uria waciarirwo ri ndwatigithukanirio na maundu macio uguo nimo makumite ki thutha koguo no tule umitwo thutha ni maundu maria utetigithukanirio namo yes uguo we uri na giko gitanitio na tiri wa kwanyu uri na giko gitanitio na thoguo uri na giko gitanitio na nyukwa na uri na giko giothe gitanitio na maundu maria mothe magite uri ona mathakame macio riu ni kuga atia umite kihumo-ini kiriku aciari-ini ariku umite itura ririku itura riria umite aciari-ini aria umite ni maku affectaga nginya umuthi uyu Biblia iugaga hau hangi atiriri ngakinyiria waganu wa maithe manyu nginya ruciaro rwa kana na ruciaro rwa gatano uguo no korwo we Kennedy ucabaga suffering ya guka wa kana generation we wa generation ya kana no mehia maria marakuria tha ici ri mekito generation ya mbere miaka 300 mithiku we uturaga guku ng'ang'anaga na mahoya uturaga gukuragia niki ndumenyaga kiria gikuria nduhititio utuire kanitha we gathirange nginya nduri wagana no mathina maria makuriaga thina ukuriaga uguo ta thuya uturite wikuraga guku ye wikarite uguo wikarite handu kahinga-ini uguo ri no maithori witaga wa ukorio ni mundu maithori ni make ona we nduramenya kana uramaita ukoria niki ugathi kuria aciari ikari ki twekire ugathi kanitha-ini kwi mundungata akuhoere ikari ki twekire no tondu ndui ri na nduramenya rurira rwaku rukunyitithanitie na kirumi kia gukari na mirimu tari kuri ona mirimu ngithie tari ugathi ukahoerwo ni atungatiri itirahona ugathi thibitari ukirwo atirire ndagitari tathi kwanyu utwirie kana mwina kaundu riu ni ruo rurira ndagitari uhoeirwo mathina matirathira wathi thibitari murimu utironeka wira gwatirire tathi kwanyu uthuthuri kana kwina kaundu kabari cia kwanyu ndikana ringo horo cia Rafael kwanyu ni kuri kaundu tondu ni makuhe ndawa ni maguthima nduri muthimu ni maka maundu maria mothe uthuthuria wothe ndurahona no nduri murwaru kuringana ndagitari na laboratory irauga nduri murwaru no kuhinjora wira gocoke kihumo gia kwanyu wira gocoke mucii ini haria warengeirwo rurira tondu hau ni hamataga rurira rwaku rwakuirwo ni ngui ona nyonaga rimwe riri sorry ni gutinia andu magithie mahitio thoni ri ndikwenda kwaria uhoro ucio no example ndiraheana ni uhoro ucio wa gwetari muciana ikarora mwage ciana mugatuirie maundu mugatuirie mukerwo atiriri kuri na njohi utarutire anga we anga ki kuri kaundu mutekire anga ki coka kure kuri athuri acio coka kuri athuri acio nigetha muthie muhorohie ndeto iyo yani nita guthie kurengarurira ri ni gwathi gwitigithukania witigithukania na maundu macio maite maria twekire riu haha ri ni twakihonokire tutikire honoku nawe ni twahonokire no gwitu murigo no inyue muhonokete kai ni turathomithia ni gututhikiriria ithu ni twakihonokire twahonoka ri ni kuri maundu ma muhiriga no nyita tondu ni wahonoka no witagwo the
ya Gikuyu Njoroge ni wahonoka no nduneheria Njoroge riu ni ruo rurire rwaku rwandu ndukunyitithanite na kihumo giaku na muhiriga wanyu ri wari wethaga nanyita muhiriga wethaga ndwaguranaga na mbui utondu ni wahonokire muno ni wathi university ni wacemania muhiritu ri wewe wi mwithaga ni wacemania na mubui ni wamwagurana na ni kuri kirumi kwanyu gia kuga tutiguranaga na ki na ethaga niki kiahiana wahikia muhiki ucio ni mukuhikania ni muguthi na muciare kindu kia mbere kiria kingiraga ku ni ciana cikwonja ciana kurwara we kwanja ni kugonyokaga mwiri ukanyitwo ni mirimu hiana mangu ono ngithie thibitari iriku ndukahona tondu ni kuri mugambo na riu mugambo uyu ukunyita niki ukunyita tondu bado witagwo Njoroge ino nanyita nima bado witagwo Njoroge uguo ni uri na legal ground irakwariria na kihumo giaku nima ria wahonokire ndwaumire Njoroge ria wahonokire ndwadinausire Njoroge uguo Njoroge ri nirio ritwa rirago connect back na migambo ya kwanyu na irumi na ing'oki cia kwanyu no wahonokire nawe ni thiomaga no geka maundu maria mangi no getwo James no kihumo gia kwanyu ni girakwarire tondu Njoroge ariho na Njoroge ni guka wanyu na guka wanyu Njoroge niwe wari na miano nwanyita uguo miano eyo ri yatwa kururumukagira u we tondu ya arahuro kuri mundu kwanyu mama wanyu kana tata wanyu uthiaga kwago mathi kuria marahura ngomire itagwo Njoroge igoka kuri we igakuririkania uri mundu mugotake riu mirimu ikanjia hau magogona mangi makanjia kuhianikira hau ugagitura thibitari ugagitura kwahunjia ugagitura kwago na gutire hingura menya no ndramenya niki kira ndramenya nginya riria uka-address kihumo giaku wambe umenya ati guka witu ari u nanyita shosho witu ari u shosho wa shosho ri mari ki marutaga magogona mariku tatu for example baba wanyu ari mau ta baba itu ari mau andu acio ri ni manyuire muma makenywa muma ndari muthiri twari mithirimo-ini yao ugo muma uria manyuire ni utubaithite no mohete ona ithui ciana ciao ni tunyititwo ni muma uriku ucio ni number 1 number 2 manywa muma ucio ri mathire mbara kurwa ni maitire thakame ni moragirie andu thakame ya mundu ngithoma Genesis kiambiriria Ngai ni aroririe Kaini eha muru wa nyukwa aramwira kari ni muigwa maru wa maitu na Ngai aramwiririe atia thakame yake ni iradirira iri tiri-ini waigwa yes ugo thakame ya thoguo mundu uria oragire wa ngatiri mundu uria athinjire kuria githaka-ini ri thakame ya andu acio no iriraga tondu thakame ya mundu ti ya nyamu uwe mwana wa mau nikio urona uturite na thina ciana ciothe cia mau generation ya mbere ya mau yothe ni thina mutheri mariago ni ndutu generation ya kere ya ciana cia mau nio aici nio maundu maya monaga make poverty kiho yani aruta wira no ni slave ni aruta wira no wira ucio nduramuteithia na ni wira wa kombo marutaga wira wa kombo tiga generation ici iyo ragweta apostoli athuri aria matikire mari engaged no horo cio wa mau ri they are miserable ire kuria they are miserable niki ni njui ingi muno ni aratakwa tondu ni ondeithagia kanitha wanoka kanitha no kona ni aratakwa the ni ndi mateithagia andu acio they are complete taru marahurirwo ni thirikari kuria gwitagwo atia Mathare andu acio ni andu acio akuru atene ukamoria atiri tondu amoragia kanitha-ini niki giatuma Murang'a ni nyumba mwacinirwo ni muthungu ni woka Nairobi ni waseto no ikara miaka yothe ni wacoka wa momorero nyumba kari kigikumaga thutha ndukambure mu president ndukambure mu thirikari tondu thirikari hatiri handu irekire mahitia irathire kumomora haria rui-ini kuringana na watho wa thirikari Liberia nwanyita niki giatumire wekorire o mutino-ini wa gwaka Liberia miaka iyo yothe ri wina miaka 90 miaka 80 miaka 70 ya gutura guku thiini no kire gia gutongio guthi gukua ni watharirio nginya kanyumba ka maratathi karia uraikaraga ti mundu ucio wathario wina mahitia hari kindu gikumaga thutha
roho ũcio na roho ũcio umanĩte na kĩ mawĩko mekirwo nĩ aciari aku kana mawĩko wekire na nĩkĩo ũrona rĩrĩ ithuĩ ciana nĩ tũracaba nĩ ũndũ wa mawĩko ma aciari aitũ na nĩ bibiliko ngakinyĩria waganu wa maithe nginya rũciaro rwa kaigana rwa kana na rwa gatano ũguo harĩa mũndũ arekagĩrio waganu wa mau rĩ ũcio wa kũraga andũ rĩ no ũcio wa gwĩka magongona macio ma miuma rĩ ũgathira ti we tu ũgũnina ũgathira rũciaro-inĩ rũngĩ mwana waku no ũtakanyitwo nĩ kĩrumi kĩrũku tondũ agakorwo hihi we nĩwe mwana wa mwana waku no wakorwo rũciaro-inĩ rwa gatandatũ no between rũciaro-inĩ rwa mbere na rwa gatano gatagatĩ-inĩ kau mathĩna marĩa matwaranaga na andũ acio nĩ moru na nĩ marĩ mĩtino mũno. That is why ona ndũngĩgeria kũiga kĩndũ gĩgwĩtĩkĩre nawe wacoka woka Nairobi rĩ ũgatuĩka mũici ũgatuĩka mũragani tondũ ndũrĩ kĩndũ gĩgũtũngĩtie gĩa kĩrathimo wagaragarire kĩrĩa gĩakwamũkĩrire nĩ mawaganu ma thoguo nĩ mawaganu ma maitũ ũkegaragara ũgetukania na maũndũ macio ũgatukania na maũndũ macio mothe kĩhumo gĩaku gĩkorwo kĩrĩ gĩtumanu nĩkĩo mũhũri wa biacara ũrathũkũma Kennedy mbeca ũgathũkũma mirioni 1 wathũkũma wacoka na ruo rũingĩ mũno ũgeterwo kaburoti Josika Ruai Josika kana kũrĩa weterwo kaburoti ũgathiĩ ũgakombora ũkagũra kaburoti ũkarĩha mbeca ũgacoka korora nĩ maratathi fake ĩna yatũthũkũmaga tũkanyua ciothe weekend mũgathũkũma mbeca mũgathũkũma mweri mũgima no mbeca icio mũgaciringa one touch yani mũkarũa nacio ta cikũhĩtĩirie cikweherere ũcoke harĩa haningĩ gũkomba ũgathiĩ nyamũ tũtũ tũkombaga gũkũ ng'enda-inĩ ũgakomba rĩu ũgakomba 5,000 rĩu rĩngĩ ũgacoka gũthiĩ ng'enda ĩno ĩngĩ ũkombe nĩgetha ũrĩhe ĩno ningĩ ũthiĩ ng'enda ĩno ĩngĩ ũkombe ningĩ ũrĩhe ĩno nĩ ũkombo mũru mũno ona wa Fuliza tondũ wa kĩĩ mũgaragaro wagaragarire kũ wenjirwo kwarĩ-inĩ ĩrĩkũ thakame ĩyo rĩ wagaragarire rĩ nĩ thakame ĩrĩkũ nĩ kĩhumo kĩrĩkũ nĩ tĩri-inĩ ũrĩkũ nĩ thoguo-inĩ ũrĩkũ nĩ maitũguo-inĩ ũrĩkũ nginya mĩario-inĩ ĩrĩkũ mĩgambo-inĩ ĩrĩkũ koguo mĩario na mĩgambo nĩ ya bata mũno nĩ menya kĩndũ kĩa bata mũno mũno mwana agĩciarwo ũrĩa mwana aragĩrio hau mwana ũrĩa aciarwo ũrĩa mwamũkagĩra wagĩkorwo wamũkĩrirwo nĩ mũrogi nĩ warogirwo wagĩkorwo wamũkĩrirwo nĩ mũthemengi nĩ wathemengirwo wagĩkorwo wamũkĩrirwo nĩ mũndũ ũtarĩ bata na wĩna kĩũnũhu nĩ wonũhĩkire wagĩkorwo wamũkĩrirwo nĩ mũndũ mũrathimi nĩ warathimirwo ikũrĩro-inĩ njũgũma njega yumaga kĩ ikũrĩro-inĩ ikũrĩro-inĩ rĩaku nĩ rĩrĩkũ na nĩkĩo andũ mathiaga mũciĩ nginya rĩmwe gwetha kĩrathimo kũrĩ aciari nĩkĩo tũcokaga mũciĩ gũthiĩ gwetha kĩrathimo tondũ mami wanyu nĩ agwĩtire ngui nĩ agwĩtire ng'ombe ĩno nĩ agwĩtire thiĩ na kũu takataka ĩno ngũrwe ĩno njeherera woka Nairobi wahianire o ngũrwe ũthiaga ciara-inĩ ũthiaga ũkĩgambaga ũkũrĩa ũthiaga gĩta igogo ũta kĩgogo ũthiĩ kĩgogo gĩkĩ ũtũraga ũhiana ũta kĩgogo ũguo harĩ mũndũ ũkaga Nairobi Kennedy nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa ũthire ngakwa accommodate gwakwa no thĩna ndũnagũtiga ndĩrĩ onaguo that is true nĩ gũ postpone thĩna ũcio rũciũ no ũgacokererwo nĩ thĩna waku ũguo harĩ mũndũ ũgũkuaga tha na hihi wanacemania na mũndũ ũgũkua tha rĩu nĩho wanjũria kĩũria kĩrĩkũ maũndũ maya mangĩrengeka atĩ rĩu nĩ twaingĩra ha kũrenga ndiagũtiganĩirie ũguo at least in your life no ũcemanie na mũndũ wa ndũgũ mũndũ ũtarĩ kĩũnũhu akuoye agũteithie akwĩre atĩrĩrĩ kwanyu rĩ tata wanyu rĩ akwĩre kwanyu kwarĩ arĩ wa maũndũ maya matata nĩ mateithagia ciana mũno tondũ makwĩraga ũyũ mũthuri ũyũ mũkoragwo gũkũ rĩ ũyũ tiwe thoguo thoguo akoragwo rĩrĩ nona MP wa Kandara ũcio nĩwe thoguo na ũrĩtwo nĩ thĩna na thoguo gũkũ no mbeca aragaĩra andũ na nginya mwarĩte raini rĩmwe nĩ ũraririkana warĩte raini mũkagĩra to 50 na nĩ thoguo akũgaĩra no ndũĩ urona MP mũmbunge ngai buda ũyũ buda no mathĩna tũthiĩ na mbere
Ezekiel 16 muhari wa 7. Nĩ ndatũmire ũkũre ta mĩmera ũrĩ na hinya mũno. Nĩ ndatũmire ũkũre ta mũmera ũrĩ na hinya mũno. Nĩ wakũrire ũgĩtuĩka mũirĩtu mũgima. Ũkiumia nyondo, ona ũgĩkũria njuĩrĩ, na warĩ onjaga, ndwehumbĩte kĩndũ. Ikana kĩrĩa gĩtũtagũra kĩrĩkanĩro. Ũgĩkũra, ũkiumia nyondo, no bado warĩ onjaga, tondũ ndũrĩ mũhumbĩre nĩ kĩhumo gĩaku. Ndũrĩ mũgitĩre nĩ kĩhumo gĩaku. Ndũrĩ mũkabe nĩ mĩario ya thoguo ya gũkũrathima. Ndũrĩ mũkabe na mĩario ya thoguo. Hau ũguo rĩ, tarĩ ũguo ataũra rĩ. Tathoma rĩngĩ. Tũrathoma Ezekiel 16. Tũkamĩra igũrũ tũthiĩte gũthiĩ. Ezekiel 16 na twĩ mũhari wa 7. Nĩ ndatũmire ũkũre ta mũmera ũrĩ na hinya mũno. Koguo ndwahomire na ndũgũkua. Nĩ wakũrire ũgĩtuĩka mũirĩtu mũgima. Ũkiumia nyondo, ona ũgĩkũria njuĩrĩ, no warĩ onjaga, ndwehumbĩte kĩndũ. Warĩ ndũrĩ kĩrĩra, ndũrĩ covering ya mũciari. Hau hanjaga koguo nĩ ũhoro ũcio nĩ covering. Ndũrĩ na covering ya mũciari, tondũ mũciari nĩ wakũrathimĩire nake ũrotũngwo nĩ nyoni ĩrĩ mũnyaka, ũrotũngwo nĩ irathimo, kũrĩa ũkumagara mwana wakwa ũthiĩ wĩtĩkĩrĩke, ũthiĩ ũcemanie na andũ marĩ ega, andũ megũgũteithia, megũkũnyita. Mwana ũyũ ndagĩire mũciari wa kũhota kũmũrathimithia, no nĩ atũnganire na mũndũ wa itũũra wamũrerire, no mũndũ wa itũũra ndarĩ na kĩrathimo gĩaku. Mũndũ wa itũũra ndarĩ kĩndũ angĩririsi, kĩriricagwo nĩ mũciari. Mũciari nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũrĩa ngwĩrire nĩ mũrogi nyina, nĩ mũkararia wa Ngai, na itũũra rĩihũrĩtwo nĩ kĩĩ? Nĩ kĩrumi. Rĩu itũũra nĩ rĩkũregete rĩna kĩrumi, mũciari waku nĩ mũkararia wa Ngai, maitũguo nĩ mũrogi, na rĩu ndũnatigithũkanio na andũ acio. Ũguo nĩ kĩĩ gĩkumĩte thutha? Kĩrĩa gĩkumĩte thutha nĩ njaga ĩrĩa ya ciari. Kuma gũciarwo nginya kũgimara gwaku, ũtũrĩte umĩtwo thutha nĩ maũndũ maya. He maũndũ matũrĩte makumĩte thutha. Tondũ harĩ tuiga nĩ agimarire akĩmeria nyondo nginya njuĩrĩ. No rĩu nĩwe ekoinanga street thaa ici nũi. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, nyina akĩmũciara nĩ amũrongoreirie athiĩ kũu. Ũtũraga kũrĩa marigiti ũkuĩte wĩkua. Na arĩa makuaga matikoneta tũramakua ũndũ, no wega nĩ marutaga wĩra mwega mũno. Nĩ mwega mũno. No tarũra aumire kwao oke gũcaria wĩra Nairobi, no ndokaga gũcaria wĩra mũritũ ũguo. Mũndũ ũcio atũraga harĩa arĩ na gĩko, atũraga nginya gũkua mũrigo ũcio, arahũthĩra hinya mũingĩ mũno. Auma nĩgetha ahote kũhũthĩra hinya ũcio no nginya agucie bangi, na no nginya anyue gĩkombe kĩrathi kĩa mũcang'a, nĩgetha akorwo haĩrĩ, nĩgetha wĩra ũyũ ũrutĩke. Mwana ũcio ũgacoka ũkaigua nĩaranyuire njohi, mahũri nĩ marahĩire, maratinĩka, tondũ ndarĩ mũnyaka aratũngana naguo, ndarĩ kĩndũ aratũngana nakĩo kĩratũma mũtũrĩre wake ũcenjie. Kana akauma hau ũkaigua mũndũ ũcio arakorirwo mũtaro akuĩte, tondũ harĩ kĩrumi kĩmumĩte thutha. Ũngĩkaigua mũndũ nĩ akorwo mũtaro akuĩte, kana arakuĩrĩire gĩthaka-inĩ, mũndũ ũcio harĩ mĩgambo ĩmumĩte thutha, na nĩyo yamũrĩa, nĩyo yamũraga. Tũthiĩ na mbere. Mũthikĩrĩria, tũrathoma Ezekiel 16 na twĩ mũhari wa 8 rĩu. Rĩrĩa ndahĩtũkĩire harĩ we rita rĩa kerĩ, ngĩona atĩ nĩ wakinyĩte ihinda rĩa kwendwo. Rĩrĩa ndahĩtũkĩire harĩ we rita rĩa kerĩ, ũguo nĩ harĩ maita merĩ ma kũiguĩrwo. Tũthiĩ na mbere. Ngĩkũhumba njaga ĩyo yaku na nguo yakwa, tũgĩthondeka kĩrĩkanĩro nawe kĩa ũhiki, na tũkĩiguana nawe ũgĩtuĩka wakwa. Ũguo nĩguo niĩ Mwathani Ngai ndoiga. Atĩ Ngai nĩarĩ tha ciake cia gũtũiguĩra tha. Thutha wa kuona rĩa mbere ndũnahota kũhonoka rĩ, Ngai nĩacokia, Ngai nĩakũheaga, there is a second chance of your life. Atĩ onogereire kĩrumi-inĩ kĩu, onogereire mahinda-inĩ macio maritũ, Ngai no akũhonokie kũgerera ndungata-inĩ ciake, kũgerera athĩnjĩri-inĩ Ngai, kũgerera andũ arĩa mangĩhota gũkũnyita guoko, andũ mũrĩ ndũgũ.
andå mena å gä magåtarä wa mbe å mahe karå umahe karugano nä getha tondå nä amenya kä rä a gä rakå rä a na nä kä o oka agå teithia tondå arä ndå gå nawe nä wanyita nä okire agä tuma ndå gå rä ngä nawe agä kå humba njaga agä kå ruta nä ho andå ta warå ingä maroneire Ngai nä ho andå ta warå ingä maramenyeire Ngai å guo Kennedy kå rä a thä na må ingä må no gå tå ra mathä na-inä må no ti kuga Ngai nä agå tiganä irie Ngai arä o hamwe nawe Ngai no agakå å ngä keigua Ngai nä agakå teithia nä agakå honokia nä agakå garå rä ra må tå rä re waku na rä u mä tå rä re nä ĩgarå rå kaga atä a kå bunja magongona marä a mararia kwanyu nä ho Jesu atå bundithia agä twä ra atä rä rä hoya na nä å kå neo waga kå neo wä ke atä a etha matha na nä å kå menya rä u rä aratwä ra hoya mahoya maku maga gå kinyanä ra maga kå iguä tä kwo rä tiga kå hoya ta thiå mathe å rie Ngai nä kä kä giragia å igue mahoya makwa tondå hau nä ho tå korwo twä na mahätia å rahoya mä aka 10 å tå rä te hoete gå tirä å ndå no må hianä kaga Jesu aratwä rire atä rä rä hoya na wona ndå racokerio mahoya macio rä tigana na kå hoya rä thiä kå rä Ngai ringaringa må rango mwä re atä rä rä ta njä ra nä kä kä giragia å njigue rä u nä ho Ngai akwä raga atä a wä njaga we ndagå korire å kä garagara thakame-inä watiganä irio ndwarengirwo rå rä ra tondå å yå nä å guå rio nä kwä rwo nä Ezekieli werwo nä Ngai menyithia Jerusalemu menyithia Kennedy tondå ndoä kä rä a kä må rä aga menyithia warå ingä tondå ndoä kä rä a kä må rä aga menyithia Rafael tondå ndoä kä rä a gä kaga atä a we no mathä na atå raga akayaga o arä raga rä u watiga kå hoya å ragia Ngai njä ra nä kä nä guo Jesu atwä rire seek and you will find kå u gå kå gå seek rä nä ko må ndå athiaga kå ria Ngai ciå ria o ciå ria ti mahoya kå ria tu Ngai ciå ria nä kä kä giragia å njigue nä wakwä raga thoguo nä må rogi nyåkwa nä må rogi na må gå ndå å cio må ikaraga rä warä wa miano warä wa å rogi nä kuo ithitå ciothe ciakorogagä rwo nä kä o wohekete na nä kä o wohetwo na nä kä o gå tirä kå ndå thiaga gå getä kä rä ka å yå nä å guå rerio na no Ngai tu å ngä kå guå reria no Ngai tu å ngä kuonia nä kä andå a Isiraeli nä mahä tä irie Ngai nake akä maneana moko-inä ma Amidiani haleluya tä kanå ranyita no amaneana moko-inä ma Amidiani no aneana andå moko-inä ma Amidiani nä kwä tä ria mahä tä rie na rä rä andå a Isiraeli nä mahä tä irie mwathani o rä ngä koguo mahä tä irie mwathani o rä ngä nake akä reka mathwo nä Amidiani mä aka 7 agätäkäria manyarireke mä aka 7 no etäkäria nä mwathani å guo Amidiani nä angoma kana nä a Ngai Ngai nä thigari gätagwo the secret army of the Lord atä Ngai nĩwe wa maneana moko-inä ma thä na å guo kå rä mathä na marä a å ragerera ti ngoma å rehete nä Ngai å rekereirie nĩ å ndå wa kå hä tä ria Ngai nwanyita na å ngä hä tä ria Ngai rä akå neane kå rä andå acio rä nä anyariri Amidiani nä kä mekaga ta ikå rå kana hau kä enda atirä bå rå 6 mũhari wa kerĩ Amidiani marĩ na hinya gũkĩra Aisiraeli ririkana Aisiraeli mahũrire Amidiani makĩhũra Ameleku makĩhũra Agirigashi mabũrũri 7 mena hinya kũmakĩra no rĩrĩa mahĩtĩirie Ngai rĩ Ngai nĩ amehereire akĩmarekereria rũrĩrĩ rwa Amidiani rwarĩ na hinya thiĩ na mbere Amidiani marĩ na hinya gũkĩra Isiraeli nĩ ũndũ ũcio andũ a Isiraeli mamehithaga ngurunga-inĩ na irima-inĩ kũrĩa monaga gũtarĩ ũgwati mũthikĩria tũrathoma atirĩrĩri bũrũri 6 na nĩ marori namba ya apostle nĩ 0722 kana 0722 239 555 na thĩinĩ wa Facebook live thĩinĩ wa Facebook live no wĩkĩre kuo nĩ ũgũtuona muoroto Facebook good
tũrathoma atirĩrĩ bũrũri ithathatũ na twĩ mũhari wa kerĩ. Amidiani marĩ na hinya gũkĩra Aisiraeli. Nĩ ũndũ ũcio andũ a Isiraeli mamehithaga ngurunga-inĩ na irĩma-inĩ kũrĩa monaga gũtarĩ ũgwati. Ũguo andũ marĩ na hinya, andũ marĩ na Ngai nĩ maguohithio, mehithaga ngurunga-inĩ, matirutaga wĩra mũthenya, marutaga wĩra ũtukũ, tondũ nĩ mekĩrwo guoya piũ. Roho wa Amidiani. Roho wa kĩ? Amidiani. Wa Amidiani. Nĩguo ũcio tarigwe roho wa Amidiani wekaga mũndũ atĩa. Aisiraeli mangĩahandire irio, Amidiani mokaga marĩ hamwe na Amaleki na ndũrĩrĩ cia kũu werũ-inĩ makamatharĩkĩra. Mambaga hema mĩgũnda-inĩ ya Aisiraeli na magathũkia irio bũrũri wothe o nginya mwena wa kĩanda gũthiũrũrũkĩria Gaza. Matahaga ng'ondu, ng'ombe na ndigiri ciothe na matiatigagĩrĩra Aisiraeli kĩndũ ona kĩ gĩa gwĩtũũria. Atĩ andũ aya marekaga mũrĩme, makareka magetha manyu, o rĩrĩ mwathi kũgetha magetha magoka magakua. Ta cũthĩria kamũcara gaku. O rĩrĩ wa thũkũma. O rĩrĩ wa thũkũma. Amidiani nĩ waya. Amidiani nĩ waya magoka. Na nĩ ahiki. Nĩ ahiki. Niĩ ndĩreyugĩra hakwa. Niĩ gũtirĩ mũndũ njugĩire. Nĩ ahiki. No nĩ Amidia. Nĩ Amidiani. Ũgoka o rĩrĩ wa thũkũma, rĩrĩ wanyita kamũcara ũkaigua cũngũ nĩ ararwarire. No, by the way, that is very serious. Nwanyita. Atĩ koguo maũndũ maya o hĩndĩ warĩmwo njenga wathiĩ kwagetha matikũragia kuma tarĩki ĩmwe matingĩkũria 25 nduonanaga na mũciĩ ona ndũnyotaga. Ndũngĩnyota. Nonyita. Ũtangĩkĩnyota ũtarĩ na kĩndũ. Ũrakĩnyota wĩke atĩa? Ũnyue kĩ? Nĩ kwamba mambaga hema. Koguo matiroka atĩ mathiĩ. Nĩ kwamba mambaga hema. Magakũrĩa magakũnina. Makamba hema gwaku. Agoka gũikara gwaku ndarainũka. No ciathira. Rora athuri hingo ya bonus. Ahiki maikũrũkaga na gũkũ Gatũndũ. Maikũrũkaga na gũkũ kwa Macani. Na Kĩrĩnyaga na Nyĩrĩ. Makamba hama. Nĩ makomborete nyũmba igathira nĩ ũndũ wa bonus. Kũra gĩcũgũ. Ũcio nĩguo roho wa Amidiani. Tũthuri tũkaborwo mbeca ciothe. Magacoka zero. Tathi na mbere. Hihi nĩ ũgeragĩra roho-inĩ ũcio. Njũrie rĩu-rĩ nĩ gũtũmĩrwo ndũmagĩrwo nĩ Jesũ ahiki aya manyarire. Nĩ kũrekererio. Tũthomire rĩrĩ nĩ kũhĩtia. Nĩ kwĩrigũrĩrwo ũkairũgũrĩrwo. Rĩrĩa andũ a Isiraeli mahĩtĩirie Mwathani. Rĩrĩa mahĩtĩirie Mwathani, Ngai akĩmeherera. Makĩrekererio Amidiani. Rũirigo rũrĩa rwekĩrĩtwo rũkĩeherio. Akĩrekererio. Ngai akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtagwo nĩ ruo. Yes. All right. No ũrahonoka no ũroka. Tũcokere verse 4. Atirĩrĩ bũrũri ithathatũ mambaga hema mũgũnda-inĩ ya Aisiraeli na magathũkangia irio bũrũri wothe o nginya mwena wa nakĩanda. Magathũkangia kuma rũgongo nginya kĩanda. Magagũthũka mũcara gaku na indo ciaku nginya kathimũ. Ũkĩnina wiki igĩrĩ wĩna kabambe. Gũthiũrũrũkĩria Gaza. Gũcenjania ũkamũhe no smartphone agakũhe kabambe mũgacenjania. Na to ũguo tu atĩ matahaga ng'ondu, ng'ombe na ndigiri ciothe na matiatigagĩria Aisiraeli kĩndũ ona kĩ gĩa gwĩtũũria. Na nĩ arĩmi ciuma ciao ciciara nĩ ciothe moke magũtahe. Cirĩmĩtwo nĩ Isiraeli, mbũri, mahiũ mothe nĩ wa Isiraeli, mĩgũnda ĩrĩmĩtwo nĩ Isiraeli, no mũtikũrĩa. Matigũtiga nginya bunda. Nginya bunda matigũtiga. Hiho magathiĩ nayo. Na imagine bunda ĩikarĩte mĩaka igana ĩgakinya ĩnjio. Ĩma. Tũthiĩ na mbere. Momokagĩra kuo na ng'ombe na hema ciao matumanĩte o ta ngigĩ. Nĩ kũingĩha. Ta ngigĩ nĩ ũrĩa maingĩhaga. Roho wa mũngĩkĩ. Roho wa hũka. Roho ũcio ũrĩa ũkaga gũkũvamia. Ta imagine rĩrĩa wacokanĩrĩria tũindo twaku tuothe kanjũ ĩgoke gakua. Ũkaigua nĩ wagũthwo igoti-inĩ, nĩ wahũrwo faini ya 10,000.
o rĩrĩ waka kanyũmba gaku wega ũkaigua nĩ goka nĩ kamomoro ta ciũke mau o rĩrĩ wageria gwĩka kaũndũ gaku kega ũkaigua nĩ goka nĩ karingwo nĩ roho ũrĩkũ ũcio kumaga thutha ushindwe atĩ ndũngĩgera handũ nĩ ũndũ wa ũrĩa matumanĩte gũtumana na moka gũkũnyarira purposely moka gũkũnyarira matinoka mwaranĩrie na matinoka atĩ magũtigĩrie marakũhata ũtigwo na irio icio wacirĩma mwaka mũgima nĩ mbembe wahanda ya gĩthigo yaikara mwaka mũgima ĩgacoka ĩgoka ĩgakuo ĩroreirio ũguo na mũkahũrwo mbara ya mwĩrĩ nĩ ũndũ wa mahĩtia verse 1 na ciana cia Israeli cigĩka maũndũ marĩ mahĩtia kũrĩ Ngai nake Ngai akĩmaherera magĩkinyĩra handũ ha gũkaĩra Mwathani nĩ mahinyĩrĩrĩka mũno nginya mona ehete tũcoke kwĩ Mwathani koguo no ũkorwo ũhinyĩrĩrĩkĩte nĩ maũndũ no ũkorwo ũthiũrũrũkĩirio nĩ maũndũ maingĩ mũno rĩngĩ ũkorwo nĩ maũndũ macio makumĩte thutha no rĩrĩa wakaĩra Mwathani Mwathani ekaga atĩa tũthiĩ na hau mbere nĩgetha ũmenye process ya Mwathani tondũ process ya Mwathani to gũthiĩ kũhoya to gũthiĩ kũrĩrĩra Ngai nĩ kũmũria ciũria nĩgetha agũteithie thiĩ na mbere mũthigire tũrathoma atirĩrĩri bũrũri 6 na rĩu twĩ mũhari wa 8 nake akĩmatũmĩra mũnabii ũrĩa wamaheire ndũmĩrĩri nake thutha wa gũkaĩra Mwathani akĩmatũmĩra mũnabii ũguo ndungata ya Ngai ĩrĩ bata thĩinĩ wa mũtũrĩre waku apostle ndũragĩtũmwo yes ũrĩa wamaheire ndũmĩrĩri ĩno kuma kwĩ Mwathani Ngai wa Isiraeli niĩ ndamũrutire ũkombo-inĩ wa Misiri thikĩrĩria Ngai nĩanjia kũmũmbũrĩra through ndungata niĩ ndamũrutire ũkombo-inĩ wa Misiri reke tũcoke hau hanini hau igũrũ koguo andũ a Isiraeli nĩ makaire Mwathani amateithie harĩ Amidiani nĩ makaire Mwathani amateithie kuma moko-inĩ ma Amidiani o toguo gĩkũyũ rĩu harĩa gĩkinyĩtio nĩ gũkaĩra tũgũkaĩra Mwathani tondũ kwĩna mĩrimũ kwĩna ing'ũki kwĩna iũndũ ci magigi gĩkũyũ-inĩ kwĩna maũndũ maritũ famĩlĩ-inĩ mawĩra-inĩ Kennedy wĩna maũndũ mena magigi ũrabatara gũkaĩra Ngai ndũra wĩna maũndũ mena magigi ũrabatara gũkaĩra Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ macio thiĩ na mbere magĩka atĩa nake akĩmatũmĩra mũnabii ũrĩa gũkaĩra Ngai akĩmatũmĩra mũnabii ũrĩa wamaheire ndũmĩrĩri ĩno kuma kwĩ Mwathani Ngai wa Isiraeli niĩ ndamũrutire ũkombo-inĩ wa Misiri number 1 ngĩmũkũra kuma kũrĩ Amisiri number 2 na kũrĩ andũ arĩa mahũranire na inyuĩ bũrũri-inĩ ũyũ ũcio nĩ Mwathani ũraria nao arĩa mwathiaga na o ũrĩa mwathiaga na mbere noguo ndathiaga ngĩmaingataga na ngĩmũhe bũrũri wao nĩ ndamwĩrire atĩ niĩ Mwathani Ngai wanyu ona ndĩmwĩrĩte atĩ mũtikanathathaiye ngai cia Aamori arĩa matũraga bũrũri-inĩ wao no rĩrĩ mũtigana gũthikĩrĩria atĩ niĩ ndamũtongoririe o ũrĩa mwokaga nĩ ndahũraga andũ acio nĩ Ngai ũrauga o ũrĩa ndokaga nĩ ndahũraga andũ acio mathĩna macio rĩ wĩkoretwo namo rĩ ũkombo ũcio wa Misiri rĩ niĩ no nĩ ndirakũrimbarĩtagĩra Ngai nĩwe wagwetheire kawĩra gũkũ Ngai nĩwe ũkũhete gakari kau Ngai nĩwe ũrakũheire maũndũ maya mothe no nĩ ndakwĩrĩte ndũkanathathaiye ngai ingĩtiganie no nĩ wangararirie ũguo nĩ atema ndũkanathiĩ gwĩka mĩtugo ĩyo wĩkaga nĩwanyita atĩ o ũrĩa mwathiaga noguo ndamũhũranagĩra ti inyuĩ mwarũaga mbara ĩno nĩ niĩ ndarũaga mbara ĩno no mũtigana kũnjigua nĩ mwangarũrũkire ndamwĩrĩte mũtikanainamĩrĩre ngai cia andũ aya mũgĩthiĩ gũcinamĩrĩra na mahũranĩire na akĩmahe bũrũri wao amahũranĩire na akamatunyanĩra bũrũri tondũ nĩ gũtunyana agĩcoka magĩthiĩ makĩiguithania nao na magĩtuĩka a kũrũmĩrĩra magongona macio ma kũndũ kũu na Deuteronomy ũcokeria Mathani 7 yugaga atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa ngamũnengera bũrũri ũyũ wĩna andũ mena hinya andũ ndũrĩrĩ mũgwanja cina hinya kũmũkĩra rĩ rĩrĩa ngamanengera moko-inĩ manyu rĩ nĩ kũmanina mũkamanina
Riu handu ha kumanina mathire makiguana nao maketonyo magongona-inĩ macio makora kuu na Ngai nĩamerĩte ndũkanaingĩre kuu oguo ũrĩ. It doesn't matter umĩte family ĩrĩkũ, it doesn't matter ũthomete nginya ha, it doesn't matter what you are. Atĩ nĩ Ngai ũrenda kũhonokia rũrĩrĩ rwa Isiraeli kũgerera mũndũ wĩirĩte akauga niĩ nĩ wa mũico gwitũ na mũhĩrĩga witũ nĩguo mũnini biũ thĩinĩ wa mĩhĩrĩga yothe. Ũguo nĩatĩa ingĩka, nĩkĩ ingĩka nĩguo ũragia Ngai, niĩ nĩkĩ ingĩka. No rĩrĩa arĩkire kũmenya Ngai nĩamũrathima kana Ngai nĩaria nake ateng'erire akĩgĩra kĩheo. Nĩngwendaga gũcita hau ha gũthiĩ kũgĩra kĩheo tondũ magongona rĩ maya tũrutaga rĩ nĩ mũhimu mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Rĩrĩa amenyire atĩ ũyũ nĩ mũgambo wa Ngai nĩendire kwĩnyitithania na mũgambo ũcio through kũruta kĩheo. By the way, maũndũ mothe serious makoragwo thĩinĩ wa mũtũrĩre rĩ nĩ makoragwo na kĩgongona. Gũtirĩ kĩndũ gĩkĩ kana nĩ irua kana nĩ kĩ kana nĩ wĩ mũtũrĩre-inĩ wa mũtari everything. Ũtamomora magongona ma maithe gũtirĩ handũ ũgathiĩ. Ũtamomora magongona ma maithe ũgũtũra ũkombo-inĩ tondũ ndũmenyaga maithe maku magũtonyirie kĩrĩra-inĩ kĩrĩkũ. Ndũmenyaga maithe maku magũtonyirie Ngai-inĩ ũrĩkũ. Ndũmenyaga maithe maku marehire agoigana kwanyu. Rĩu we mũtũraga mwĩciragia nĩkĩ na ithitũ iria ciahandirwo mũgũnda kwanyu nĩcio ciũraga ihiko cia kwanyu. Ithitũ iria mwahandire mũgũnda-inĩ kwanyu nĩcio citũmaga ndũkarathimwo moko maku. Ithitũ iria ciahandĩtwo mũgũnda-inĩ kwanyu nĩcio cigiragia mũthereme. Koguo no ũtũre na magongona mangĩ makũgiĩte na hena mũndũ ũramenya nĩ makĩgongona gĩkĩ nĩwe wakĩambĩte, no rĩrĩa ũkamenya na ũkuũkĩrwo na ũmenye atĩ kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩa Baali ũkĩmomore. Wamomora rĩ nĩ makamenya, nĩ makageria gũkũhũra. Nĩkĩo wonaga hingo ciothe wanamomora kĩgongona nĩ ũkagĩrĩrwo nĩ ũndũ. Nĩ ũnyitagwo nĩ kĩmũrimũ, nĩ ũnyitagwo nĩ accident, he kĩndũ gĩgũkũgeria gũkũ-attack. Ngoragwo harĩa Coffee Plaza. Coffee Plaza ĩriganĩtie hau harĩa he stage ya rĩrĩ ya Easy Coach. Elisrasi Avenue. Elisrasi Avenue. Hakuhĩ na marigiti hau rũgongo. Yes. Nyũmba ĩtagwo Coffee Plaza, ngoroba ya mbere. Namba ĩyo nĩ wona hau 0722 239 555. Hũrĩra nĩ niĩ njoyaga na nĩ ngũmĩamũkĩra. Na bado nĩ ngoragwo kĩrĩrĩ kĩnyamũ gĩtagwo YouTube gĩtagwo Ndũra, Thingira wa Ndũra. Bado nĩ ũkuona namba ciakwa hau. Na harĩ ona irĩra ci hau. Rĩu ũka kanitha-inĩ tũranie ciũria. Nĩ ngoragwo na one on one every Tuesday na every Wednesday. One on one kuga one on one gũikara thĩ mũkaranĩria ũnjũrie rĩu ciũria icio tũranie. Koguo mũndũ wothe angĩũka ende gũkuona mũndũ wothe ndirĩ appointment ingĩra tu no nginya ndĩkuona. Ũiga rĩ Tuesdays kuma Tuesday nginya Friday. Thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe mahinda maya nginyagia ithaa rĩrĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie, na ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wendi waku ona gũtwĩtĩkĩria tũhote kũhunjia ona kwaranĩria kiugo-inĩ gĩaku Ngai, gũtũhe ũmenyo ona gũtũhe ũtaũku wa kiugo gĩaku. Kĩu no kĩrathimo. Nĩ ndakũria tondũ nĩ tũkumagara tũraumagara rĩ umagarani na ithuĩ tondũ tũrathiĩ kũhũthĩra ngari cithondeketwo na moko ma andũ. Ona aya megũtũthikagĩrĩria rĩ twĩkaga kũmarathima ona nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũma mahingũke harĩa marahingĩtwo na mahote kũmenya na gũkũrana nĩ kũrĩ magongona maku na nĩ kũrĩ magongona ma ngoma. Baba tũteithie tu no tũrathime, na rĩrĩa ũgatũma tũtungane haha rĩngĩ rĩ no tũgakwambararia, no tũgagũcokeria ngatho na no tũkauga ũrĩ Ngai, tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tuonete tiga we, na gũtirĩ Ngai ũngĩ wĩna hinya gũkĩra waku. Kũu igũrũ ũikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki ũgakinyithia nyarĩrĩ ciaku gũkũ thĩ, Ngai ũnyitĩte mũtheki waku wa gũtũramata. Baba nĩ ndagũthaitha tu twarĩrie ciugo cia gũtũrathima, tũrathime njĩra-inĩ citũ, tũteithie no tũhe ũmenyo wa kũhota kũmenya kiugo gĩaku. Nĩ rĩtwa-inĩ rĩa mũrũguo Jesũ ndahoya ona gwĩtĩkia. Amen. Amen. Thank you, Apostle. Good. Mũthenya wa Wednesday tũcemanie hithi tiguo? Tukutane mahali hapa hapa. Thank you. Acha ni ahotani harĩa
ngoro kuria nyama kimanyendagia phone accessories mahinda maria ndaiguire wira wakwa no acoka thi ni ndathire kwa Best Masako na makindeithia na mbeca cia ku boost wira mahire 500,000 na riu wira wakwa ni ukirite no gathi wega muno ingikwira wi hau muhuri wa biashara uraigwo hinyiririkite kana wira waku wi thi ni urabatara ku boostwo thie kwa Best Masako ni meguteithia na ndurabatara nginya kuyuria maratathi maingi araniria na ithwe kuhitukira 0712228490 kana wigire rurenda rwa www.bestmasako.co.ke